Ndakugeithia mwirori wa Television ya Kameme TV ni tariki 14 mweri wa February mwaka wa 2024 na ni mwihoko wakwa munene muthenya waku ni mwega ari muthenya wa wendo witagwo na kimoni ta Valentine's Day na noguo muthenya wa Ash Wednesday kuri etikia dini ya Gatoleki ngehoka muthenya waku ni mwega ni hinda ria mohoro Gitau ikereka ria thaa 7 cia muthenya ni njitagwo gicimo na tugukorwo tugiteithania na wagaki wa muthoni urena mwathiriri na njira ya cieko. Tukiambĩrĩria etĩkia ya kanitha wa dini ya Gatoleki kuma kuria mwena wa St Anna na Joakim Duberi ni manyitanĩire na Kristiano arĩa angĩ gũkũngũĩra mambura ma thikũ 40 cia gũkorwo makĩingĩra ihinda rĩa kwĩnyerekia igongona rĩrĩa rĩtongoririo nĩ Father Paul Maicũhie na ningĩ ũrĩa ũririe a Kenya manyitanĩre na arĩa matehotete makorwo magĩteithĩrĩrio na mathiĩ na mbere na kũhoyanĩra. Akĩaria thutha wa mitha ĩrĩa gwĩkinyĩtio nĩ magana ma arũmĩrĩri a dini ĩno ya Gatoleki, Father Paul Maicũhie ningĩ nĩ oririe a Kenya magĩe na wohanĩri ũndũ ũmwe na kũgayana kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo gwa kahinda gaka bũrũri ũgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ na ihinda-inĩ rĩu nĩ orĩtie ateti mathiĩ na mbere na kũnyita itemi rĩao harĩ kũnyitithania mũingĩ handũ-inĩ ha gũtheremia ũteti wa kũgayũkania a Kenya. Of 40 days of penance, 40 days of repentance and reconciliation. It is time to find God, because today He's telling us in the Word that even now I am calling upon you to return to me. So we are calling upon our Christians all over the world and all over the country that we hearken to the voice of the Lord that is inviting us today to return to Him. Where we have gone astray, it is time to come back to the Lord. He is willing and ready to receive us back, as long as we come back in repentance and with remorsefulness. Our leaders from both sides, those who are in the government and those who are in the opposition, to work together for the unity of our country, to work together for the growth of our country, and to close their differences, especially during this time of Lent, so that they can promote cohesiveness, so that they can promote unity. And even where the government is being criticized, sometimes they look at the positive criticism that is coming from the opposition and they do something to amend the situation. It is a symbol of our repentance. Yeah, we abstain from eating meat because meat is irresistible and it is very tempting. So we are given this symbol to help us be able to abstain from sin and be able to control even those things that tempt us in the flesh. Good news from the Holy Father, Pope Francis, that he has appointed 2 of our priests to become auxiliary bishops in our archdiocese to assist the archbishop, and that is Reverend Father Simon Peter Kameme and Reverend Father Wallace Nganga. And we are glad for the work of the Lord will continue to work and to prosper. We are celebrating the love, and of course people will carry flowers, but also for us who are Christians, we have been we have received the ashes, and they also proclaim the love of God. Mwena wa Kiambu uhoro wigie meharĩria ma kwambĩrĩria thikũ 40 cia ihinda rĩa wĩnyerekia kũrĩ etĩkia a Gatoleki. Tuteheranĩire na ndeto ĩyo ya kanitha wa Gatoleki tuthiĩ kũrĩa Nyeri na kũrĩa etĩkia kanitha wa Gatoleki wa Archdiocese ya Nyeri ona matitigĩtwo na thutha thĩinĩ wa mambura ma gatatũ ka mũhu na gĩkĩ arĩ kĩambĩrĩria tu gĩa thikũ 40 cia wĩnyerekia. Igongona rĩrĩ rĩrathiĩ na mbere kanitha-inĩ wa Consolata Cathedral Nyeri na kũrĩa rĩratongorio nĩ Archbishop Anthony Muheria. Mwandĩki witũ Wahu wa Ngũgĩ arĩ mwena ũcio. Wahu, geithĩka tũmenyithie kana hihi we nĩ ũhakirwo mũhu okorwo wĩ mwĩtĩkia wa Gatoleki na mĩhang'o ĩno yambĩrĩria atĩa? Ani ngatho gĩcimo akuria kaunti-inĩ ya Nyeri ndĩ kanitha-inĩ wa Cathedral gũkũ nĩ kuo mitha ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩambĩrĩria ndagĩka yothe rĩu. Archbishop Anthony Muheria nĩ wetereirwo, acirika othe nĩ maingĩrire kanitha na metereire mitha ĩkorwo ĩkĩambĩrĩria ya kũhakwo mũhu. Ndenda kwaranĩria na andũ matiganĩte nĩgetha ndĩmarekererie makorwo makĩingĩra kanitha-inĩ na tukwambĩrĩria mwanake wĩ haha wambĩrĩirie na marĩtwa maku. Mũthenya wa gatatũ ka mũhu ũramaanisha atĩ harĩ we mũndũ kĩũmbe?
Thank you. Gitau Kabi na Demokristo goko Our Lady of Consolata Cathedral. Muthenya uyu wa gatatu ka muhu ni thabari ya matuko maya 40 ya Almsgiving, ni ihinda ria gwicokera na ihinda ria gutuga na ringi kwenda ukorwo ukimenya maingi megie in fact ni caring kuri aciange aria turiganitie nao. Na ringi Kabi gukorwo wi guku muthenya wa muthi no muthenya wa Valentines, hihi ni mundu tari mundu eho wamba guka mitha ucoke uthie kana niki kirathima? Ni Valentine ya mwanya muno kuri Mukristo Mugatoleki tondu yaringana na ihinda ria kwanjia winyerekia, koguo nituraingire thini wa winyerekia na rwendo. Koguo ni ngucoka thie riu kwi mundu wakwa nigetha tukenerere itunda ria wendo, no tukwambiririe na kwamba gukorwo tukihakwo muhu iri ruri rwa kwanjia rugendo rwa mwanya, no ni tugucoka riu tugithi tukenerere wendo. So it's a Valentine of love. Tucoka riu tuingire kindu gigwitwo winyerekia. Thank you muno Kabi. Ni mwiritu wi haha maritwa maku coke unjire kwinyerekia hari we kuramaanisha teta mundu kiumbe na niki gukorwo ki reflect hindi no winyerekia urakorwo kiambi? Thank you muno. Maritwa njitagwo Esther Wangari wa Ngethe. Hindi ya kuhakwo muhu ngita Mukristo Mukatoleki ngaririkana ati ndombitwo kuma muhu na ngacokwo muhu-ini, ngaririkanio ni ihinda ria kuhera mehia makwa na gucokerera Yesu. Nawe Esther wi guku tondu wina mundu kana nduri no korwo kwi mundu wi guku uragikua? Ndiri na mundu hau, ndiri no Kristo ni atendete ithuothe. Uko soko kendekiririe na mwanake wi haha wambiritie na maritwa maku coke unjire gwatuika tumire muhu-ini na ithuothe tugacoka muhu-ini. Muthenya wa umuthi ura signify ki hari we ta Mukristo Mugatoleki? Wambere thank you. Maritwa njitagwo Savolin kana Sam ngo manjitaga. Wambere ni gucokeria Ngai ngatho nundu wa muthenya wa umuthi celebrate Valentine. Andu aria makoragwo wendo-ini celebrate Valentine muthenya wa 14th day, no muthi kwaringana na muthenya uria ithuĩ ta Kristo tu celebrate gatatu ka muhu. So ni hakwa na mundu kiumbe na Kristo othe tucokanire ithuothe tukorwo tugi celebrate gatatu ka muhu. Kamulini wina mundu? Kenjuge ha mundu ndire. Thank you muno. Thank you muno Gicimo akuria ndirona Archbishop ni hindi arenda kuma nigetha ukiakorwo akiambiriria mitha ya muthenya wa umuthi, noguo acio makorwo makiaria hau mbere-ini muthenya wa umuthi wa gatatu ka muhu turirikanagio ta Kristo agatwerekia ati tuumire muhu-ini no noho tugacoka, na ningi tukaririkanio ati tuthiite kwambiriria winyerekia ni kuima nigetha tukorwo ningi tugikihera mehia maitu na gukorwo tukirorereria Kristo. Na koguo Gicimo akuria andu thutha uyu amwe ni matanyite gukorwo magithi go celebrate Valentine, no amwe aitu tugukorwo tukihakwo muhu tucoke nyumba tukambiririe winyerekia. Kuma kuri nie na muhuri wakwa wa Bisha James Maina twambe tugucokerie mwaro ku studio tondu mithani kwambiriria na mfatire gukorwo akigerera haha tukorwo tukihera njira nigetha akorwo agitutungatira. Mwaro ni waku, njitagwo Wahu wa Ngugi. Thank you Wahu. Na ngwiciria wina ihinda iritu kwina Valentine ni ihinda ria winyerekia na wi Mugatoleki. Maundu mau wahotaniria mothe tukumenya wi mwitikia wi gatu. Aya munyandikire message bunjire Valentine hana atia. Tabe tuthie kuria mwena wa Kiambu na family imwe itura-ini ria Riabai mwena wa Kiambu iri na kigiriko kinene. Na ni thutha wa umwe wa family no guthii igoti-ini na kurugamia mathiko ma cucu wao uria urari na ukuru wa miaka 108. Family ya Sera Baire Ng'ang'a irabangite kumuhurukia muthenya wa umuthi, no mutumia wa mwanake wa mutumia wa keri thiini wa mucii ucio ararugamia mihang'o iyo ugituika ati ena woira wa kuonania ati ndabatie guthikwo thiini wa mugunda ucio. Ndagika-ini ya muthianirio mutumia wa mwanake wa mutumia wa keri mucini uyu arugamirie mathiko ma Sera Baire Ng'ang'a thutha wake guthie igoti-ini niguo kurugamia mathiko make. Kuratuika mutumia uyu ena maratathi ma kuonania Sera ndabatie guthikwo mugunda-ini uyu. Undu uria urehete kieha kuri family yake kuona omoe nyina ahikitio na njira ya waragania na ya kiwatho.
babangu alipenda kugawa mali yake katika hali ile ya nusu kwa vile alikuwa na mabibi wawili. Na sasa imekuwa ni kama mali yake yote imeenda kwa boma ya mama mkubwa. Na huko tena hata amenyimwa haki ya kuziko tena kwa shamba ya bwanake ambaye aliachiwa na bwanake kwa sababu ya hiyo document ambayo inaitwa wili. Na ambaye amekufa hata bila kujua hiyo wili inasema nini, kwa sababu alijua kuongea na bwanake katika hali ya ana kwa ana. Mambo ya maandishi hata bwanake hakukuwa anajua kusoma na kuandika. Na tulikuwa tubushike leo, lakini kwa hiyo shida tu imetokezea ya kusema hata si kwa sababu ya bwana yake, ndio tunasikia uchungu sana. Ndio hata vile tulikuwa tunamsaidia akiwa mgonjwa, alikuwa anasema asitolewe hapa juu yeye aliachwa hapa na bwana yake, na amechinjiwa zile mbuzi za Kikuyu. Hakuna kitu hajafanywa kwa bwana yake. Sasa yeye haifai atolewe hapa na mama wa kuolewa, sababu hata si mtoto wake, ni mama wa kuolewa na kijana wa hiyo boma ingine. Muikariri Gitau wa kamiti ya kuhariria mathiko make augite gutikoretwo na muhinga o wothe mehaririaini ma mathiko maya nginya riria mutumia uyu arathire igoti-ini ndagika-ini ya muthia. Tumeenda hasara kubwa kwa sababu matayarisho yote ilikuwa imetayarishwa ya kwamba tutampumzisha huyu mama yetu leo, na hata watu wote wa kijiji walikuwa wamejitokesha, lakini sasa imekuwa sasa ni kazi hiyo yote imekuwa kazi bure. Mbaya tunataka serikali ichukue hatua juu Kiambu imekuwa mbaya, hii masaba imeleta shida juu si mtu mmoja amenyang'anywa haki yake Kiambu. Tuna ile mashinda iko ya pesa, wewe unajua ile hali tuko juu pesa hakuna kazi, ni kujikasa kupanga kitu kama hii mpaka ifike siku ya kusiko. Hii ni kitu iliandikwa saa ile mzee alikufa, sijui alifufuka kutoka kwa kaburi akakuja kuandika hiyo will. Na tukiangalia sana hiyo ni ile kitu iko. Si ati ni ile kitu ya kuwekelea, hiyo ni ile kitu iko. Nigi ko family no emenereirie makienda ikinya ritacokirie mutumia uyu. Ni uhuru tuko naye. Kama sio uhuru tuko naye, tungechukua Majora na Mivugi na kila kitu, tuende huko na tufanye hiyo majishi bila wasiwasi. Lakini kwa vile iko na sheria, hatuwezi tukafanya hivyo. Lazima tugoje hiyo sheria itumike, na tunajua itatumika kulingana na vile Mungu atafanya. Tukitikana na ndeto, thirikari ikuhuthira muigana wa ciringi bilioni 42 harĩ gwaka demu ya Maragwa 4 ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũnyihanyihia thĩna wa maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a oro ũndũ ũmwe na kaunti ĩno ya Nairobi. Akĩaria thĩinĩ wa igongona rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Murang'a, Minister wa maĩ Zakaria Njerũ augĩte atĩ thirikari ĩrĩ thĩinĩ wa mĩhang'o ya gwaka demu ĩno kuma kũrĩ honge citiganĩte, na nĩguo waki wa demu ĩno ũkorwo ũkĩambĩrĩria ica ikuhĩ ta ũrĩa kwahoteka. Waki wa demu ya Maragwa 4 utanyitwo kurehe kihonia gĩa thĩna wa maĩ matũra-inĩ ngũrani ma kaunti ya Murang'a na Nairobi. O muthenya aikari a kaunti ici magĩtanywo kwamũkĩra maĩ cubic meters 180. Kuringana na Minister wa maĩ Zakaria Njerũ, demu ĩno ĩrĩa gwakwo mũhaka-inĩ wa sub-county ya Kigumo na Kiharu ĩkũhũthĩra mũigana wa shilingi bilioni 42. Kila sehemu ambayo haina maji, serikali hii ina jukumu la kuona kwamba jambo hilo tunalitimiza. Kuna Maragwa Dam ambayo pia tuko katika kipaumbele kabisa kuona kwamba mradi huu umeweza kutimizwa. Njerũ ũrĩa ũraragia igongona-inĩ rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Murang'a augĩte kwa ihinda rĩrĩ thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokanĩrĩria kĩgĩna gĩkĩ kuma kũrĩ honge itiganĩte cia kĩmabũrũri. Na wakati huu tunapoongea mradi huo uko na National Treasury kuona kwamba tumepata wawekezaji wengine kutoka nchi zingine
ambao tutashikana pamoja nao kama serikali kuu kuona kwamba tunaweza kutimiza miradi hiyo. Ino no gatagati ka demu 100 iria thirikari ibangite gwaka guothe bururi-ini niguo kuhurana na thina wa mai. Mwanzo kabisa serikali ina jukumu na ina jukumu la kuzindua miradi 100 ya zile tunaziita mega dams, na pia kuna zile social dams, na pia tunataka zile dams ambazo zilijengwa wakati wa ukoloni, tunaziita colonial dams, tumeweza kuzifufua zile ambazo hazifanyi kazi. Ona kuhanura uguo ni oritie honge cia ugitiri kaunti-ini ya Murang'a kugacirithia ugitiri kurumirira ciiko cia wici wa cuma na uthukangia wa miako ya demu uria ukoretwo ugithie na mbere. Handu-ini ha Kameme TV, Gitau wa Wadirwa. Tuthie na mbere na kanjo ya athuri a Gikuyu ni matogeretie miario ya munini wa president Rigathi wa Gachagua ni undu wa kurugama na mitaratara na unduire wa Mugikuyu oro undu umwe na uruti wa magongona thiini wa mukurwe wa Nyagathanga. Makiaria na andiki ya Mohoro matogeretio ni muikariri giti wao wa cira wa Kiago. Athuri ningi ni maugite ona gukiri uguo matiretikanira na murugamo wake wa kugia na giikaro na ndundu cia athuri mwena wa Karen na niguo kwaririria maundu matiganite megemaine na unduire wa Mugikuyu. Na muthi tucemanirie ni undu wa ndumiriri ya rutirwo ni His Excellency Deputy President ari kuria Kigumo Sunday. Mbere twenda kumwandis na gitio muno tondu Deputy President ari maundu turonire ni ageria muno thiini wa unduire na mitugo ya Gikuyu. Ndungiariririo ni ndurire kana andu agitiga orurire ruru rwitu tondu icio ni ndeto cia nyumba na gutiri andu matarithiri yao ona ndurire ingi ciao cio ikoragwo bururi uyu no twendaga gutia maundu mao maria mekaga ta ndurire. Koguo handu haria tungimwira hau atinathie wega ni gutwira ni agucokia rurire mathie magacire na borithi na administration ndungimenya kana ni athuri a kiama na ndungimenya borithi kana ni athuri a kiama andu ngirenya kana ni agiku na makoma ndurire tungithie tutware ndeto citu na kuu twathie kura na akiri muthuri wa horio uria arakiugire athuri a horio maranagiria na horio na koguo tukwenda kumwira acenjie hau araugire uguo atie gututwara kuri andu angi tutakwenda kwaria thiri citu tondu na kiama ari muthuri wa horio ni tutiheanaga ciothe gerirwo kagutwika mucie gatihakagwo mugeni koguo ndeto citu ikonie culture itu kana unduire witu ni citu na itiagirwo ni gutwarwo na kuja kuri borithi kana kuri ma county commissioner kana nene aria angi a watho gitumi ni tondu unduire witu ti undu wa gucirirwo ni andu angi tigo Gikuyu kio gika. Haya cio ni athuri a Gikuyu magikirunga Deputy President. Tuthie na mbere na tuthie ginya riu kuria Kirinyaga aikari aitora ria Rurie kaunti-ini ya Kirinyaga nao mena gitumi gia gukenerera nao ni thutha wa thitima gukorwo cigikinya itura-ini riri kuringana na aikari aria matongoretio ni Charity Mureithi ni matariirie ati ni marakoretwo na thina munene hau kabere no maracokeria ngatho mubunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari gukimakinyaniria thitima ici riu makiuga ni megukorwo magiteithika na njira nene. Itura-ini ria Rurie aikari makoretwo nduma-ini kwa ihinda iraya micii-ini makihũthĩra tũtawa twatandĩka no rĩu kũrĩ na mwĩhoko thutha wa itingĩ cia thitima gũkinya itura-ini rĩrĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ wa ira. Kuringana na aikari aya matongoretio ni Charity Mureithi kwa ihinda iraya makoretwo nduma-ini kumana na wagi wa thitima na ona itura rĩrĩ gũkorwo rĩcokete na thutha. Itura rĩrĩ ritũ tũtura nduma-ini tũratũgũra tũguta twa kĩbaũ twathate nĩ mũrona nginya uchumi ũrĩa ũthiĩte na mbere andũ matirevota ndeto cia maguta ona makũrĩa nĩ mararema ona makũthoma ciana no tũraringĩrĩria nĩgetha mahote gũthoma. Gũkũ no gĩtuĩkanie nĩ ndumĩre koragwo gũkũ mundu anyitagwo uguo riu na nginya ona 10 no gucunwa na ndiramenya mugucuni no ndu gathiti mgakionaga uguo i ndukimenya riu ni gukorwo gukwega muno nginya mwena wigie ugiteri mwena wigie
maundu ni mekwagira aya. Beth wa Njohi no muikari wa itura riri na ugite ona micini makoretwo makihuthira tutawa twatandika na ona ciana githomo mathaini ma hwaini ni thina. Turuga ni wega tondu ona ciana citu irikorwo ikithie thukuru ithomaga na tandika. Taru ndagikeno yuma mutume maguta ne mutumia tondu ndari nena mwana arabinyereka muno. Koguo tuna kwitikia atiriri ciana citu ni kuthoma wega na ni gukorwo igikinyania mathomo na njira yagirire. David Karani augite hindi iria megubatara mwaki wa thitima maratumaga thabari nginya mwena wa Kiruya, Kagio kana Kutus, no riu thabari no ni huthitio kugerera tabarĩra ĩno iria kinyanirio ni mũmbunge Gacoki Gitari. No katuiguaga ati thitima ithuĩ no katucionaga tukibituka. Andu ongira tutaruto ndi mwenju na nyuma kamwaka no ndenda kuthi kwenjwa. Riu nguthie ngajoeka pikipiki kando aria ngokagio. Kugia na maendeleo thiini witura riri ritu ni undu guthitimitarari kwe tutire tuthi na mbere na maendeleo tuna gatauni ke aboguo kareto korwa koguo korona thitima no ciuke no tubote kugia na mieke miega inyuci saruni ona mawira mange mingi no mabote kwigika. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gitari akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra mũingĩ matũra-inĩ ũrĩ na thitima ũndũ ũrĩa ũrarehe ũkũria matũra-inĩ maya. Tuna gĩkeno kĩnene mũno kwĩ mheshimiwa witũ Gitari. Turacokia ngatho tukuga ni wega tũĩ ikari a rũriĩ ni ũndũ wa mbere tũtire twagĩa na ũtheri ũrĩa ũkĩte. Tuna mwĩboko mũnene ati ni tukwario ni utheri wa thitima. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Rũriĩ, Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nao arwaru kuma taũni-inĩ ya Thika rĩu nĩ maũrĩtwo mũrigo wa gũkorwo magĩtuma thabarĩ ndaya ya gũthiĩ gwetha motungata ma ũthĩnjani thĩinĩ wa thibitarĩ citiganĩte. Ũũ nĩ thutha wa thibitarĩ wa Mary Help the Sick gũkorwo makĩrugũria macini ya bata ya laparoscopy ya ũthĩnjani wa kĩrĩu. Thibitarĩ wa Mary Help the Sick mwena wa Thika nĩguo thibitarĩ wa mbere wa mũndũ kĩũmbe kũrehe macini ĩno ya laparoscopy ĩrĩa ĩrĩteithagĩrĩria na ũthĩnjani wa kĩrĩu. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria macini ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ ndagĩtarĩ Sagayarani augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkwambatĩria motungata marĩa makoretwo makĩhe mũingĩ ũndũ ũmwe na kũnyihĩria arwaru marĩhi ma thibitarĩ. Very big milestone which we have achieved. Then this will give joy and happiness really, first of all to my consultants who were really passionate about this surgery. We were really borrowing the machine. So now the tower is in our hand. Turameta minimal invasive iria mundu atarabatara gutinda akirengwo handu haraihu ni undu wa operation. Ndagĩtarĩ mũnene thibitarĩ-inĩ ũyũ Jesse Gitaka augĩte macini ĩno nĩ kũnyihia mũhatĩkano wa arwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ amu rĩu arwaru marĩthĩnjagwo kwa ihinda rĩa mathaa 24 ũkĩringithania na hau kabere kũrĩa arwaru maraikaraga thibitarĩ-inĩ makĩria ma kiumia kĩmwe. Rĩu nĩ kũhota kũrehe ũteithia ũyũ kũrĩ andũ gũkũ Thika na gũthiũrũrũkĩirie na bei njega ĩrĩa ĩtarĩ ya igũrũ ũngĩkompea na thibitarĩ iria ciĩ Nairobi. Twa operate to mũthĩ rũcio mũndũ aikarĩte mũno thibitarĩ the following day no ũhote kũinũka. Ongereire atĩ no gĩkĩro kĩnini gĩa thakame kĩrĩũraga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathĩnjwo na gũtirĩ kĩrema kĩrĩtigagwo mwĩrĩ-inĩ. Ĩrĩa ĩrateithia mandagĩtarĩ kũhota kũrora gwĩka operations iria cikoniĩ mwena ũyũ wa nda-inĩ hategũbatara mũndũ gũthĩnjwo handũ hanene. Koguo na tũrima tũu tũnini haha nda-inĩ ndagĩtarĩ nĩ mekũhota kũingĩra thĩinĩ, mekũhota kũrora thĩinĩ wa nda ũrĩa hahuana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Thegio Waithĩra na riboti ĩyo ndĩrona nĩwe gũteithĩranĩria mohoro Gitau, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wawe wanyandĩkĩra kũhĩtũkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya na ya Gĩcimo Joseph. Dr. Huku ũranjĩra ũmũthĩ nĩ mũthenya wa wendo, andũ matigakorwo no karĩ. Nake wa Karuse Fish Palace ũranjĩra atĩ andũ ũmũthĩ matwarwo out kwanyu nĩ mũraheana ofa cia thamaki na waini. Aya
Orenda gutwikira magario tukiuma studio wa Karuse kuria Kasarani oro ndomwe na bypass ugo umuthi andu moke magurirwo thamaki wega no thogora mwega. Tugukinyia hau mohoro maitu ma thaa 7 ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura ni ndauma haha to ndaigua kindu ingiria ndiwe guthie mwena uriku kenyonekana ni guthie kwa Karuse. Tucemanie muthenya wa rucio ngai akwende ukenerere tabarira iria cikurumirira njitagwo gicimo tuguteithanagia na wagaki